ithuothe tuge Makores tondu nĩ twakĩmenya twĩ timu ĩrĩkũ. Haleluya. Hana na kĩiga ona niĩ ndiũĩ ma ndĩrenda kũmenyera haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũrĩa Ngai ambagĩrĩria ona ũngĩgeria gũkunĩkwo na ũgerie gũthinĩkanio, kĩndũ kĩrathime nĩ kĩrathime, kĩndũ kĩamũre nĩ kĩamũre. Mũtikenogie mũkĩhoya mahoya ma kũnyitana moko muohe, thiĩi mũrĩe thĩinĩ wa tũmũri ugĩte kũrĩ andũ manyitanire makiuga ithuĩ tũtingĩrĩa tũtingĩnyua. Ũyũ Paũlũ ũyũ na ahunjirie mĩaka mĩingĩ thutha ũcio, ekire maũndũ manene thutha ũcio. Haleluya. Tondũ kwanja nĩ atũmwo twendi kĩndũ, hĩndĩ ĩyo ndwarĩtie ũhoro wa atũmwo, mabuku marĩa me thutha wa atũmwo. Ũguo nĩ athiangire makanitha maingĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake Ellen Musene ambĩrĩria kuga husk. Sasa sisi husk tunajua ni nini? Dadangu mena Nancy Duta husks. Oi haya tukĩrĩo wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Timu Makores mũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, no igũrũ nĩ mũĩkaine mũrĩ ndungata cia Ngai na ngombo cia Ngai. Ona Luka ndamenekire nĩ gĩthomo kĩrĩa arĩ nakĩo kĩa ũndagĩtarĩ, ũguo narĩ athomu nĩ Ngai ũtũmĩte mathome na maikare marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona ũyũ macenyaga akĩona akĩarĩ ona ũira, na tondũ ngwĩciria akora ũira wĩ mũrute, onake nĩ arĩ ũira wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Haleluya. Na gũtuĩka nake nderĩgĩte nĩ ũrire kanitha, ekwenda iboko onake. Ũcio nĩ ũmwe wa iboko. Timu kũra kanitha nĩ iboko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndakĩigua mawĩra manyu twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3. Ezekieli 3. Ũira ũcio nĩ waka ngoro yakwa. Mawĩra marĩa ndaigua kuma kũrĩ inyuĩ nĩ maka ngoro yakwa na nĩ makenia muoyo wakwa. Nĩ ndakena nĩ kwaranĩria na inyuĩ na ngakena nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa Ngai ahete na gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete. Bwana asifiwe sana. Na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa hinya wake. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 3 kwambĩrĩria 12. Ndĩrenda twambĩrĩrie hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha. Hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri wa Jehova wonekaga umĩte kũndũ gwake. Nĩ maitho maigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana manona riri wa Ngai? Nĩ andũ aigana mahumbĩtwo riri wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kansa ĩyo nĩ thiru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũhe rĩtwa rĩake ũce mũthama marĩtwa make merĩ. Ndaria na ndirikĩtie nginya ndahũta rĩngĩ Mwathani, rĩu ningĩ kũbocwo gũthiĩ kũrĩa rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene. Mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ, kũgocwo-rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri ũrĩa muonaga twĩ naguo-rĩ, kana riri ũcio humbĩtwo-rĩ umĩte kwĩ Jehova.
hinya ũyũ wa kwaria maũndũ maya tũraria rĩ umĩte kwĩ Jehova. Ũtorania wa maũndũ marĩa tũtoranĩirio rĩ moimĩte kwĩ Jehova. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Roho Mũtheru atuoe na igũrũ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya thĩ, atũthare kuma mĩgambo-inĩ ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũigue mũgũthũko na mũhũyũko mũnene wa Jehova, na mũgambo ũyũ gũkorwo ũkĩgathĩrĩria Jehova, ũkiuga kũgocwo rĩ nĩ Jehova. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa riri wake. Na riri ũcio wonekaga kũ? Riri ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Reke ndĩmwĩre, ndũrĩ wona kĩndũ kĩu to hinga. Jesũ aragia ũhoro wa ũhinga ngamaka mũno. Ũhinga nĩ ũhoro mũritũ, na mũndũ wĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonaga ũhinga thĩinĩ wake. Mũndũ ũtarĩ ũhinga ona akĩruta na ũhoro wa ũhinga nĩ wonaga nĩ ma mũndũ ũcio ndarĩ na ũhinga. Nĩ ũkũreka mũgũthũko ũyũ ũke matũ-inĩ maku, nĩ ũkũreka mwanũko ũyũ wa Jehova ũke meciria-inĩ maku. Nĩ ũkũreka riri ũyũ wa Ngai witũ wonekana igũrũ rĩaku, na riri ũcio wonagwo ũkoragwo umĩte kũndũ kũrĩa gwake kwamũre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta rekei ndĩmwĩre, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũtiuge amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Ngai eke gĩko kũrĩ Mũisiraeli. Mũndũ wothe ũroimbũra na akoiga Jesũ nĩ Mwathani, mũndũ wothe ũratĩithio thamaki wa Ngai gũkũ mũhuro wa riũa, ciĩko njega irotũkinyĩrĩra, ciĩko njega iromũkinyĩrĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Maũndũ ma ũtugi wa Ngai maromũkinyĩrĩra, wĩhokeku wa Ngai ũromũkinyĩrĩra, thayũ wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, hinya wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra inyuĩ mwamũrĩtwo, kiugo kĩa Ngai witũ kĩromũkinyĩrĩra, ũkũũri wa Ngai witũ ũromũkinyĩrĩra, riri ũyũ wa Ngai ũromũkinyĩrĩra umĩte kũrĩa gwake kwamũre. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka riri wake ũgũkinyĩrĩra we, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu na nĩ ũgũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ, ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko. Mũgambo ũyũ nĩ ũrĩa waiguirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Saũlũ, Saũlũ, ũcio nĩ mũgambo wa kĩgũthũko. Ũnyariraga nĩkĩ niĩ ũyũ haha Mwathani? Ũkĩra ngũtũme Dameski, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ. Mũgambo wa kĩgũthũko wa mũgũthũko mũnene rĩ, ũcio ũigĩte thutha waku rĩ, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa ũtoria, nĩ ũinĩte rwĩmbo rwa ũhotani. Kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake, o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Riri wa Jehova nĩguo wambire kwemũra igũrũ, igũrũ rĩkĩhingũka nĩgetha mũgambo ũrekererio
tiguo nĩ ndũgataũkwo mũndũ ũcio wĩ kĩgongona-inĩ ũrĩa ahana. Atungatĩri mathiaga